Mathibitarĩ rĩu nĩ makuhũthĩrwo nĩ mũrigo na mĩhĩnga ya kwaga macini cia ũrigitani kũrũmĩrĩra mũtaratara mwerũ ũrĩa thirikari yũkĩte naguo wa kũneaga mathibitarĩ macini na indo citiganĩte magacoka kũrĩha thutha-inĩ marĩkia kũheana motungata. Mwandĩki mũnene wa motungata ma ũrigitani Ndagĩtarĩ Ouma Oluga nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ. As you know, we have changed the model of equipping hospitals right now. We are no longer investing upfront in terms of the money. So we work through a mechanism that we call National Equipment Service Program, where we have contracts with the international equipment manufacturers. They bring the equipment, we don't purchase them upfront, so the mwananchi does not have to bear the cost, and the equipment is only paid for when the citizen gets the service, and that's the new model. Arĩtio arĩ thibitarĩ-inĩ ya Gatundu level 5 hĩndĩ ya thibitarĩ ya kũiyũkia referral kũneana rũhonge rwerũ rũrĩa rũgamĩrĩire rwa kuona ũgũri wa macini kũrĩka. Then saves for us a lot of money, but also ensures that the equipment is serviced and the equipment is maintained. So issues such as breakdown that we are seeing all over the country, you saw even sometimes back, a few months back, Kenyatta National Hospital, the equipment broke down, it's not able to be done. We are moving away from those service disruptions. CC wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina augĩte atĩ rũhonge rũrũ rwerũ rũrĩ na mwena wa kũrigita ndwari cia kansa, ũrigiti wa mwanya wa ciana, wadi cia arũme na atumia gatagatĩ-inĩ ka motungata mangĩ. Ndeka mandagĩtarĩ arĩa mekũbatara, medical officers na arĩa specialized na ũrigitani ũrĩa ũrĩkoragwo gũthiĩ na mbere gũkũ, nurses, andũ a laboratory, andũ a x-ray. Mũbango ũcio wothe twĩnaguo na nĩ twambĩrĩirie nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na mbere, actually hatigarĩte o kũihũrĩrĩria kũrĩa tũrona kwĩna gaps. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ ya Gatundu akiuga atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ ho gĩa Gatundu gũkorwo ĩ center of excellence na maũndũ ma ũtungata wa ũrigitani rĩu nĩ kwambĩrĩria gũ take shape, tondũ rĩu twĩna emergency wing haha njega, ĩyo nĩ equipped wega. Ngiriboto Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya Gatundu level 5 niĩ njĩtagwo Mwerũ wa Mwangi.